Ũnyui wa njohi irabu-inĩ iria irĩ gũkuhĩ na mĩciĩ na macukuru hamwe na mĩthako ya kamarĩ nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kĩgomano gĩkĩ gĩthaganio gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya Embu na abitha a matũra kuma mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Embu. Put it very clearly, no license will be given to any bar which does not meet tourist facility and very, very high standard facilities. Na nyinyi mnisaidie kitu kimoja. Leo mkirudi, kila mmoja aongee na MCA wake. Tumekubaliana watarekebisha hii time ili ianze saa 8 mpaka saa 10 mpaka saa 5. Abithaa arĩa maheanaga marũa ma wendia wa njohi magĩathwo kũrũmia watho wa ũheani wa marũa macio amu kũratuĩka andũ ethĩ no mathiĩte na mbere kũũrĩra ũkombo-inĩ wa njohi. Administrators, mumeitwa hapa kwa sababu nyinyi na ma-DC ndio munapitisha zile bars ambazo ziko karibu na shule, zile ziko karibu na kanisa, na kuomba kwa unyenyekevu. Let's save our children by closing those bars which are near schools, near churches. Nao macibũ matitigĩtwo na thutha makĩrwo gĩbarũa kĩao nĩkĩo kĩritũ amu no nginya macini cia mĩthako ya kamarĩ ithire matũra-inĩ. I am giving you 2 weeks. How many? If I find any lotto machine in your area, wewe utaniambia hii lotto machine inafanya nini huko. Kũhauka kwa ũgitĩri nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa kũratuĩka macũngĩrĩirio nĩ ũnyui wa njohi hamwe na mĩthako ya kamarĩ kaunti-inĩ ĩno. That if we rush when the chief tells us there's a problem, if you take the shortest time to be there, believe you me, we will stop that crime from happening. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kimani. CC present.